Nikugite na githagathago kia ngucanio ya mugunda uria uri itũra-inĩ ria Tambara gicigo mbunge gia Kamatira kaunti-inĩ ya Pokot thutha wa aikari gũtũngio hathara ya gũcinĩrwo nyũmba ciao ni ekinaĩ na indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio. Ngayũkano ikoretwo kũu kwa kahinda ka mĩaka 48 na ĩrĩa ikoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ. Kũrũmĩrĩra ngucanio ici, aikari nĩ mambĩtie gũthama itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa mararĩrie na kuga nĩ ekinaĩ marĩhĩtwo nĩguo kũmaragia mehere mũgũnda-inĩ ũcio. Sikitika sana kwa yote ambaye alitenda. Waamuzi ama hakuna notice ambayo inafaa watuambie ndio tujue. Tunahuzunika sana sababu katika hii familia yetu kila kitu imechomeka, pesa imeenda, ng'ombe hatuna, wamechukuliwa, mahindi, maharagwe yote imeenda. Family nyingi nĩ itigĩtwo itarĩ na ũikaro, rĩu magĩtabania mũrũrũngano magĩkaĩra thirikari kũmahe ũgitĩri ũikaro hamwe na gĩa kũrĩa. Faith Chepkemoi ũrĩa nĩ mũikari itũra-inĩ rĩrĩ nĩ atarĩirie atĩ kũrĩ mũthenya wa wetano mũthaa ma mĩaraho andũ matoĩkaine 50 nĩ meyumĩririe na gũtharĩkĩra itũra rĩu. Naitwa Faith Chepkemoi, mtoto wa Jackson Kanawai Sharti. Jana usiku mnamo wa saa 8 tulikuwa tunalala. Nikasikia mlango ikigongwa, alafu watu karibu zaidi ya 50 wakaingia nyumba. Alafu wakatuambia tutoke mahali hapa si kwenu. Sasa katika hiyo mng'ang'ano tukaambia wacha tutoke kwa sababu hatukuiba kitu. Kumana na hao watu. Paul Chepchuba umwe wa aikari aria maratharĩkĩirwo nĩ akaĩte kuonania hatirĩ handũ mangĩthiĩ makĩũria thirikari emahe ũteithio na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Na sasa yuko msoso ya shamba, na hii shamba iko kotini na watu iko ndani ya shell kwa sababu ya shamba. Sisi tunaongoja maneno ya kotini, lakini hii sijui nitokeze wapi, nitokeze wapi hii watu. Na kotini tarehe 8 mwezi wa 3 tunasikiliza kotini, lakini hii hatujui ile ilikujaje. Kiribotera Muthĩgi TV, Getwo Kĩng'ori wa Gatundu.